Kiumia kihituku niguo aciari a thukuru wanake wa KARIA kaunti-ini ya Kirinyaga marũrũnganire makiregana na gũthamio kwa Murutani munene thukuru-ini uyu. Kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari, thukuru wa KARIA ũkoretwo ũgĩka wega mathomo-ini, na ũguo gũthamio kwa Murutani munene thukuru-ini uyu nĩguo gũcokia thĩ mathomo. Deputy President, kũrĩ andũ mararuta wĩra kũrĩa kwa TSC mometie kĩongo ta karai ka mũtu. Andũ acio maratũreteire mwarimũ na ndakwĩrĩte tũcemanĩtie nawe. Bodi ikiuga mwarimũ nĩ agwĩthĩtie cukuru, Bishop akiandĩka marũa na ningĩandĩka marũa na still mara insist no mekorete mwarimũ ũcio. TSC iraretire mwarimu gutena consultation njega na tungiuga no wega gweka consultation, sponsor tuge consulted na the other stakeholders maranirie nigetha githomo kirani smoothly na tungiuga siasa ni ithengio thiini wa transfer cia principles, reke twike transfer cia principles na mutaratara mwega. Gitari augite ni mareganite na itua ria TSC ria kurehe Murutani ungi thukuru-ini uyu, makiuga thukuru iria ikoretwo itegwika wega mathomo-ini. Tugaga atiriri ni kwega ku protect watho no tutikagio kara meitho, tutikuretera mwarimu uregetwo cukuru ingi kandi tukuretera mwarimu uregetwo cukuru ingi. Koguo ni tukumenyerera cukuru ya KARIA mwarimu gutire kurari sovo na ni marane pressure County Director of Education na makane TSC Director of Education ati matware mwarimu ucio kiavinya. Turuga atiriri tutikuingata mundu ra perform thukuru who is barely 6 months, so if you assist us we'll be happy. Munini wa mutongoria wa bũrũri RIGATHI GACHAGUA agĩtĩkĩrania na ihoya rĩa Gitari, augĩte Murutani uyu ndegũthamio thukuru-ini uyu kuona na kanitha nĩ ũreganĩte na itua rĩrĩ. If the bishop says this is not right, the elected member of parliament says this is right, sasa iko mambo ingine ya kuongea juu yake. The bishop is not a malicious person. Huyo bishop tunamheshimu sana. Akipeana advice aseme hii hapana, we don't argue with him. Even Kirinyaga mimi mwenyewe nikitafuta huyu mwalimu nienda kumtafuta. I have to look for the bishop tuelewane. Because we must respect our church leaders. These are our spiritual fathers. We must accord them respect. Because that is godly. So that TSC matter, I'll deal with it so that everybody is comfortable and things can move on in the right direction. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KARIA.